mbele zako ninainama, tukuinue Bwana, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba yangu, Baba, mimi ninakuabudu. Baba yangu, Baba, mimi ninakuabudu. mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba yetu, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Yahweh, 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 mimi ninakuabudu. Yahweh, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba yangu, Baba, mimi ninakuabudu. Baba yangu, Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Baba yangu, Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, Ningekuwa wapi mimi? kama sio wewe, Ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. umejawa Umejawa na rehema, na rehema tele. umejawa Umejawa na rehema, na rehema tele. umejawa na rehema, na rehema tele. umejawa na rehema, na rehema tele. Hallelujah. We worship you, Jesus. We glorify you, Jesus. We say thank you for the Father that you have brought us, Almighty. Kama sio wewe Bwana, hatungekuwa mahali hapa Jehova. Kama sio upendo wako, hatungekuwa Ni wewe Bwana umetuhurumia, tunakuinua dhuhuri ya leo Bwana. Isingelikuwa ni mkono wako Bwana, hatungeweza kufika mahali hapa Bwana. Isingelikuwa ni uwezo wako Mungu wetu, hatungeweza Bwana dhuhuri ya leo kuwa hapa Jehova Mungu. Tunakuinua Mungu wetu. Rĩngĩ nĩ mahinda maya watuhe maũka ũkwambararia Ngai thĩinĩ wa ibada ĩno ya metha-inĩ ya kĩroho Ngai witũ, tũgĩtongoria nĩ ndungata yaku Pastor Monica mũthamaki mwega Ngai. Jehova tuonoka ha Mwathani na ũgatũhingĩria Jehova, ndungata nyingĩ Mwathani ciana kwambarari kũhetũkĩra ng'enda-inĩ Mwathani na ũgacenjia mĩtũrĩre yao Ngai. Nĩũtũrutĩte kũhetũkĩra kiugo gĩaku Jehova Ngai, kũhetũkĩra gũgũthathaiya nĩtũkuonete mũthamaki mwega Ngai. Twaria Mwathani kĩambĩrĩria Jehova gĩaku Ngai, tũgĩkwambararia na Jehova thĩinĩ wa ibada ya mĩaraho ya ũmũthĩ Ngai witũ. Tũhe roho waku mũtheru atũtongorie Jehova Ngai, tũgĩkwambararia na tũgĩgũkumia mũthamaki mwega Ngai.
ona ria tukuigua kiugo giaku kuma kuri ndungata yaku Ngai ahoya Ngai umuhothere Jehova na njira ya mwanya tondu wi mutheru na wi mutugi Ngai witu thengio ni hinya waku twaria presence yaku Ngai twaria anointing yaku mwathani Jehova muthamaki mwega Ngai undu wothe tugwika mwathani tugwika twi thiini waku Jehova Ngai twatherithia mwathani indo ciothe tukuhuthia thiini wa ritwa riaku Ngai witu ona murarari uyu Jehova uranyitania na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ Ngai harĩria ngoro yake na meciria mega mwathani Jehova Ngai akĩrĩa irio cia kĩroho muthamaki mwega muthamaki Jehova Ngai ndahoya harĩria ngoro yake na meciria make maroho marĩa manyitaga andũ mĩgwate makaga kũigua mũgambo waku ona marĩa magĩrĩria andũ magũthathaiye nĩmo twakani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twaria breakthrough yaku ya gũthathaiya nĩ twaria breakthrough ya kiugo gĩaku Jehova Ngai wa matu-inĩ thengio nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩgũkumia mũthamaki mwega magĩkwambararia ndahoya presence yaku igũrũ rĩa mũthamaki mwega Ngai thengio nĩ anointing yaku Ngai wa matu-inĩ twatherithia rĩera rĩrĩ Ngai tũgĩgũkumia na tũgĩkwambararia na tondũ nĩ ũhotaga mũthamaki mwega Jehova tũhoya gũtongorio nĩwe mũthamaki mwega tondũ hinya na mũtugi Ngai witũ pokea sifa na utukufu maana wewe ni Yesu na hakuna mwingine kama wewe uinuliwe na uhimidiwe Baba yetu asante Bwana karibu Yesu moyoni mwangu karibu Yesu moyoni mwangu karibu Yesu Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, ndani ya moyo wangu karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu haleluya moyoni mwangu, karibu Bwana karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu karibu Yesu moyoni mwangu, karibu ndani yetu Yesu karibu Yesu karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu haleluya moyoni acha ya mwangu, Mungu tukuone Yesu karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu karibu Yesu haleluya moyoni mwangu, nena na moyo wangu Yesu karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu karibu Yesu moyoni mwangu, acha ya moyo wangu nikuone Bwana karibu Yesu adhuhuri ya leo Bwana moyoni mwangu, ndani ya huyu mama karibu Yesu karibu ndani Yesu ya huyu kijana adhuhuri ya leo moyoni ndani ya mwangu, huyu my God my Father karibu Yesu karibu Roho wa Bwana moyoni mwangu, Tuondoe uchungu wote Roho karibu Yesu karibu Yesu moyoni mwangu, tunene na Yesu karibu Yesu karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu karibu Yesu
Nando
wĩtĩkio wake Baba gĩtũma mĩrũthio tũnua wendo gĩnaia maikirie Danieli rima rĩa mĩrũthi meciragia atĩ nĩ mamũnina Danieli nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake Baba gĩtũma mĩrũthio imani yako Bwana, nataka imani yako katika uombezi, katika neno, katika uokovu wako. Uinue imani zaidi na zaidi. Bila kutenda muujiza, mwambie Mungu wako, tenda muujiza.
usiache siku ipite bila kutenda miujiza. Tena muujiza, tena muujiza, usiache Baba siku ipite bila kutenda muujiza. Tenda muujiza, tenda muujiza, usiache Baba siku ipite bila kutenda miujiza. Twakuomba bila kutenda miujiza. Tenda wamama wa kusubiri, tenda miujiza.
wa vitanda wamelala kwa sababu ya magonjwa mfalme. Tenda miujiza. Haleluya. Usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza. Jehova Shama. Tenda miujiza. Kwa wazee wale wanakusubiri. Tenda miujiza. Usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza. Hawa vijana wanakusubiri mfalme. Tenda miujiza. Wafanyie miujiza, uwapatie makazi mfalme. Tenda miujiza. Mungu nakuomba. Usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza. Jehova Shama, Shama. Tenda miujiza. Tenda, tenda. Tenda miujiza. Elohimu. Usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza. Oh, tenda mfalme. Tenda miujiza. Oh, tenda, tenda. Tenda miujiza. Usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza. Mioyo yetu ya kusubiri. Tenda miujiza. Tenda mfalme. Tenda miujiza. Haleluya. Usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza. Wale wanataka watoto mfalme, tenda miujiza. Naona kirero kia mutumia uyu muthamaki wa thamaki Ngai. Tenda miujiza. Ingira thĩinĩ wa nda-inĩ yake muthamaki. Usiache Mungu siku ipite. Ati usisubiri acha ipite mfalme. Tenda miujiza. Mukumbuke na watoto mfalme. Tenda miujiza. Mukumbuke, mukumbuke. Tenda miujiza. Haleluya. Usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza. Usiruhusu ipite mfalme. Tenda miujiza. Ni ombi letu. Tenda miujiza. Usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza. Tenda, tenda Rabi. Tenda miujiza. Tenda, tenda mfalme. Tenda miujiza.
bila kutenda miujiza, bila kutenda miujiza, bila kutenda miujiza. Usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza. Usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza. Usiache Mungu siku ipite bila kutenda miujiza. Usiruhusu Mungu Baba siku ipite bila kutenda miujiza. Usiruhusu mchana huu leo upite bila kutenda miujiza. Usiruhusu Mfalme, tenda miujiza, tenda miujiza kwa kila mmoja wetu, tenda miujiza kwa kila mmoja wetu. Mkumbuke na njia kumtengenezea njia, mkumbuke na njia ya miujiza ambayo wanahitaji. Joshua kirugama akiuga atiriri, ateriua rieniri hande o hau riri, nyambe kwitorania kuri thu ciakwa. Noguo niguo wekire, ni kunyita wanyitire riua, ukirekereria uhotani kwi Joshua agitoria. Muthenya ucio gutiatukire, atarirukitie biondera iotorania. Kwina bendera iria turenda kurirukia, kwina bendera iria turenda kurirukia. Tuiguire tha muthamaki, turirikane muthamaki. Tari gutiri ungiuhana tawe, nitwagutia, nitwakwambararia, ona nitwakunenehia. Tari gutiri ungiuhana tawe. Tukiingira kuigua kiugo giaku, twarana mwena ithwe, kinyukithania mwena ithwe. Tari gutiri ungiuhana tawe. Kwi mutumia ugwetereire, kwi muthuri uyu ugwetereire, kwi mwanake ugwetereire, kwi muiritu ugwetereire, we ciana cigwetereire ci mawodi-ini ciaigua ruo, metereire uringe ciama. Kwi atumia aria maturaga manyororagio, metagwo marito, metagwo thata, niwe metereire uringe kiama. Uthamaki mwene hinya wothe, gutiri ungi wa kuhanana nawe, gutiri ungi wa gutugirio niwe. Thamaka mwene hinya wothe. Kwi muthuri uyu umagarire, tari arona wira ngina ihinda riri, tari arona kibarua, na gwake gutiri kindu atigire kingirio kana kinginyuo. Kwi mutumia uyu uratigirwo ni muthuri, na ciana ararigwo ni kwa korora. Kwi muthuri uyu uratigirwo ni mutumia, ararigwo ni kwa korora na ciana. Kwi uyu urakuithirie ciana, kwi uyu urakuithirie mutumia, kwi uyu urakuithirie muthuri, kwi aria makuithirie aciari ao kana aria maciaranirwo nao. Thiohonie ngoro ciao na meciria mao. Kwi aria magweterere kwa kahinda ka miaka mingi muno, mahana ta kionje kiria giaturaga karia-ini, yatarire hakwe miaka 38, atiagaga mundu wa kumurikia kuo. No hindi ria acemanirie nawe muthenya ucio ndwatukire. Muthamaki mwene hinya wothe, he maundu maitu maria turenda, tutirenda gutuke, tutirenda gutukithio tamaikite Ngai.
na ti gukwatha ni guguthaitha turaguthaitha ucemanie na ithuĩ uturingire kiama na niguo twakwira usiwache usikupite usiche sikuipite bila kutenda miujiza. Usiruhusu, tenda. Nijitikitie wihinya, nijitikitie gutiri undu utangika, nijitikitie gutiri maundu utangigarura, nijitikitie gutiri rwimbo utangirekia kanua-ini ka mundu. Niwe twagwita thamaka Ngai, wionanie Ngai, wi wa gutio, kunenehio ona kwambarario, ukawiki undu, ukawiki undu. Ukawava ningwetereire, ukawava ningwetereire, ukawava ningwetereire, oingerie irekaniro Baba. Ukawava ningwetereire, ukawava ningwetereire, ukawava ningwetereire, oingerie irekaniro mwete. Ukawava ningwetereire, ukawava ningwetereire, ukawava ningwetereire, oingerie irekaniro. Ukawava ningwetereire, ukawava ningwetereire, ukawava ningwetereire, oingerie irekaniro. Ni Baba, ukawava ningwetereire, ukawava ningwetereire, ni ukawava ningwetereire, oingerie irekaniro. Nitugwetereire muthamake, utuhingiire irekaniro, nitwagutia, nitwakwambararia, ona nitwagutugeria. Twahoya twitikitie thiini wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Wow. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai, ngamunenehia muno makiria. Ngona nĩ thaa thita na ndagĩka 56. Ihinda rĩrĩ twanengererio nĩ Ngai rĩa kũmũgoca, kũmwambararia ona kũmũthathaia thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Ngatia rĩĩtwa rĩake na ngariambararia muno muno makiria. Karibuni sana
aria tunyitanire thiini wa Theophilus Church Githurai 44 nikuo turagukira imwe kwa imwe kuri turegira utungata wito wa imwe kwa imwe niguo gukinyire thiini wa YouTube. We urerorera thiini wa YouTube channel shitu, wirorera thiini wa Facebook channel shitu, we urerorera thiini wa Theophilus TV itu. Karibuni sana tukoro tukirianira tondu ratwiraga araga metha akimenyaga ari meho, ndari ara metha ete kumenya ari matireho, koguo amiaraga akimenyaga meho. Ngakena na ngagoca Ngai na muthenya ira ni turathomire uhoro wa mugai na turamenya mugai turathomithirio turirwo atiriri mugai ni afati kumenya atiriri tindo ciothe angigaya kuhetukira kindu kimwe heindo afati gukoro akimenya na ni ndathire ndambia gucurania thini wa meciria-ini makwa. Ndirona hindi iria Joshua endire gutoranirio kuri thu ciake, he undu umwekire ni confidence ari nayo thini wa Ngai, ni faith ari nayo thini wa Ngai, ni trust ari nayo thini wa Ngai. Na niguo amwirire atiriri ati awa riũa ni rũgame hau riri nyambe kwihotanira kuri thu ciakwa. Koguo akanunua amithako ya riũa kũrũgama through confidence. Ndarũgamirie riũa na mathangania aca, ari na confidence in Christ, ari na confidence in God. Ni amenyire Ngai uria arahoya, uria mandiko maratwira ati aria mowi Ngai wao, those who know their God. Koguo he maundu maingi tungigura na njira nyingi hindi iria tungitua matua ma kugura indo tukimenya kina niguo kingire tubatie kukigura na kina niguo kingire tubatie kukigura na kina. Koguo maundu-ini mothe undu-ini wothe ukorwo ukimenya ati niguo ngure kina batie gukorwo na kina. Koguo ni kuingira tukuingira thiini wa maandiko haria twatigeire. Koguo ni ndirakuheire homework uthio ukimenyaga ati Joshua niguo riũa ni rũgame haria ri ni confidence ari nayo thiini wa Ngai uria hoyaga. Onawe niguo kinyanire na kila kindu ni confidence iria winayo niguo utweke exalted wa barario. He kindu kwa barario mundu ndabararagio ni undu wa kuhoya kana gwika ki. When you humble yourself, I will exalt you. Koguo the commodity that can buy exaltment is humbleness. When you become a humble person, unanunua kitu ile tunaitanga exaltment. Kwa tukagoca Ngai na tukabararia Ngai. Ndirahoya producer wako John Kush ahe tu break ya rwimbo rumwe ni tugukorwo tugicokereria tondu wa hinya wake no tugi wake. Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we muhini, we muthondeki, we mumbi wa riũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
iragia mondo ingeire na ruo na maithori tondore mumbi Ngai na muthondeki ohihinya ogatigerera niragerera Ngai we mohihinyi we muthondeki we mumbi waliomba niguo ndagutua ni uhihinyete ni uthondekete ukandura ukandua Ngai ukiria ungenda we muthaturi mutumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi waliomba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 119 ikuga atiriri gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyo wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini Gomongo Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witũ ndakunenehia Ngai witũ nĩ ndagũthathaiya Ngai witũ nĩ ndakwambararia Ngai witũ nĩ ndakunenehia ũtugi-inĩ waku. Igongona rĩrĩ rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru Musa agaire kĩrĩa arĩ nakĩo thahabu na betha gũtiarĩ hinya wa indo gũtiarĩ no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya mũtũmbi Mazina mazuri mazina yote tũmũgoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte ona tungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuri guo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku,
Bwana asifiwe sana. No jethero kiria thaga ni unity. No ngikona mutungatiri tocio ukoima kuu na maguruga ugathie. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV Murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini Ngomongo na rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV Murata wa Ngai. na hakuna kama wewe. Tukamutia na tukamwabararia tukuroraga uhoro wa Joshua
na niguo tuga horo wa confidence. Niguo Joshua rugamie riua, it was about the confidence. Koguo na niguo ira turaugire mugai ni afatie kumenya ati dina igana ringigura ki. Twambirie dina kwambagia na ciringi. Dina ciringi niki ingigura. Tene ciringi ni agura mandathi, no thaici ciringi ndingigura mandathi. Thaici ciringi iragura gathwiti, na ngwiciria zimepanda zinatoka 2 bob sweetie. Okay, uria dina king'ori kingigura ki. Dina ciringi 10 cingigura ki. Tene 10 ni riaguraga kindu, no thaici 10 ona kigwo kire twaguruguraga 10 thaici gitirauma 10 thaici ni gibao 10 ni idathi. Dina ciringi 15 cingigura ki. Dina gibao ni ki kingigura. Dina 30 40 50 igana magana meri magana matano dina ngiri 5 ngiri 10 ni ki cingigura. Ona thaici ungienda kugura mugunda wambagia kwiyuria ndenda kugura mugunda ha, ukamenya value ya mugunda ucio ni mbeca cigana. Ukeyuria mbeca iria ndina cio no cigure hau? Asa, cingigura ha no cigurire ng'ana. Koguo mbeca cithianagia na kindu kiria kiragurika. The same thing, kindu kiria urenda thiini wa ulimwengu wa kiroho, kindu kiria urenda kugairwo, lazima ujue kiragurwo kana muringana wakio ni atia. Kulingana kwake ni aje, value yake ina cost how much. Ndungije ndenda gukorwo a pastor na ndurenda kulipa gharama. Ni kama unataka kuingia kwa hoteli kukula na utaki kulipa, utachonga viazi. Ukuruta wira wake wa kuchonga viazi. The same thing, aigine turegete tunaita kupay the price. Yani ni lazima the value ya hiyo kitu inaringanisha na nini. Bwana tukuzwe. Sisi tunasema because the grace is there, ati hatuwezi, tunaribia bado gharama. Na nikuwa Joshua are na confidence na Ngai uri agoshaga, na nikuwa mwirire nirugame hau turi. Now Shadrach, Meshach na Abednego mari na ki? Mari na faith in their God. Warijua twi mwakine na mararia na muthamaki gwitikia Ngai ati ona Ngai wito angirega gutuhonokia gukwinamirira tutirakoinamirira. Faith. Ugikinya kundu kuhana mwakine ndui A kana B, nduri haujui kitu ingine, kindu kingi kuruta hau ni witiki uria witikitie Ngai naguo. Wekora hatikaine, juzi turafundithagio ni muhoro wa kigenyo. Wekora wigireirwo kigenyo na ni urarimo uria ungirisha hau. Kwirisha thiini wa mwakine mundu erishaga kuhetukira witikio uria witikitie Ngai naguo. Kogo if you want they hadu we no Ngai yokire tondu ugeretie kwaria oma waku ni ugeretie ukaremwo nayo ukienda uhoro wa Danieli hindire ikirio irimaini ria miruthi niguo miruthi ndikamurie. Ureciria niki? Ni trust, kwihoka Ngai. Trust ni o Danieli ari nayo thiini wa Ngai, na nikio urona andu aingi especially arekihuthire aratakwa ani modeli tu waithira wa Jora, Rahab, Njoki aria me thiini wa Arabs country igitoguo kuria gutahoyagwo Ngai mutura muoyo. Animu
kindu kingi muturia bururi ucio na mume mwigwateire kindu ni trust. Mutikariyo ni nyamu iria cikundu ku ni trust iria mugukorwo nayo thiini wa Ngai. Ati yes ndikoha mwarafu ndetikitie Ngai, mwarafu no akorage na gwike undu kungi, no Ngai uria nie njitikitie atanipigania. Yani ureikara na thu no ni undu wa gwitikia Ngai ukona thu emurata, niwe no agutamburange no ni undu wa trust iria wina yo thiini wa Ngai. So for you to survive in those, onawe niguo uhote gutoria ku wahikire wakorire kwina mihianano, ku wakorire mother-in-law practicing mihianano, ku wahikanirie wakorire mahoya Ngai ng'eni. For you to survive and for you to live there na mihianano yo ndigakwa affect, it's trust. Digane turanyita commodity to buy the security ni trust. No uthome maandiko, no uhoe, no fast, no trust ya kwingikorwo very low in God. Those things will affect you. Bwana atukuzwe. Na niguo kirathimo giaku gigukinyirire, na niguo kirathimo urire maciaro ma muti uria wahandire. What commodity ni gani? Patient. Patient ndio ina buying time. So without patient you cannot buy time. Na zetu unajipatanga kazi hali yako ni mbio mbio, wina roho wa mukoroku within waku, na gutire kindu gwati unyiteto ni mukoroko. Ngai nduiganagira. Umuthi u George ni ahea story umuthi ndatigana cia Pastor Dan. Umuthi u George ni tuhura story ya kahe mena best yako ithaka ngagi ni manyititwo ni roho cio wa mukoroko matiakindagiria moruraga ati ona George ahea rugano etagwo ni kana gake gagwitaga u anko mwana waku agigwita anko. George ndado ndahithagania njiraga Ngai ni aheire gikindirio, Ngai ni aheire kihuruko. Okoro he wira ongenagia ni ucio akindutira ati ni Pastor Ngai ni aheire kihuruko gikindirio. Ngimenya kumbe mundu no atore oruraga ni kwaga kihuruko. Kihuruko ni kindu kimwe kia bata, tondu kihuruko kiguraga thayo. Thaici ni ukona thayo, na wina thayo ni uhotaga gwiciria go focus. Wina thayo ni uhotaga ko achieve your dreams, ni uhotaga gucokereria tufego niguo hande rucio. Wina kihuruko, wina thayo. Rujo jini njiraga ati tuururaga Pastor woima waku Friday waigirira gita njiraga ndaigirira gita Friday ndacokaga Tuesday kugwa coka Tuesday agaikara Wednesday na Thursday, Friday tena akamigire ati na he kundu mathiaga makenda kurwa tondu matirarihwo ati kundu mendire gukua katukutuku ka mundu ucio uregire kumaria kau ni kanjoire ati wendaga kuoya gatukutuku kau ka pastor ucio magaikie na kou rũĩ-inĩ tondu pastor ni aregire kumariha, na ni marohurire ngita kesa ni thirire, na pastor ucio ni aheo mbeca kuria maima. Riu ndenda kumakaira uria marihwo, nienda kumakoni. Riu niendaga riu magikinya handu magiikania iguru, riu menda gukua katukutuku makaingia na kou rũĩ-inĩ. Koguo mundu mothe tuhotithagio ni Ngai.
koguo ngakena na ngahũca Ngai na ngakenia Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ manene na motugi. Koguo kĩrĩa magũrire wari na ũngĩ ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ wekire nĩguo wone thayũ George? Warekirie makanitha macio mothe ũgĩstick kanitha-inĩ ũmwe, koguo he ngwatanĩro wacikinyirie mũthia. Koguo there is some relationship itakugarimu to end for you to get peace. Kwe kũndũ utagarimika to quit for you to get peace. Kwina arata itakugarimu you quit their friendship for you to get peace. Koguo niguo nyonekena aingĩ nĩtwenda gũtũria ndũgũ bado na andũ acio nĩo mararehe spirit ya gĩthagathago thĩinĩ witũ. Kwĩ andũ tũkwamĩrĩirio nao ndio wanaleta tabu ndani yetu. Kuna watu tumeshikilia hivi okoro hero hothoire ni wa ukoroko, na ni mundu angikoroka tutihota kurutania wira nake ndimurekagiriria thie tondu ni ndiui ho aca no mundu wina roho wa gukinderia ni tuhotanaga. Na umuthi ungiruta wira ngoro-ini yaku David wakwa ti wakwa ati muthuri wakwa we mwana wakwa, na nikio nguroraga ngakuruta thoko-ini kuri uthiete kwihiga mwena wa Itũngũrũ takaire tukaria wathiete kuria David uyu wakwa base mena njatha na Kamau ndimaroraga muno matigathi mature manjiraga mandumagira prayer request muthenya ungi ukaga guka wira ni uria watinda uanitio tuko we aire tuko ko yaria marathi gym marathi taekwondo taka clip kage ndonirie ngiugo uyu ni mundu umwe hindi yo hiki mutumia ucio ni mwega muno aracokera mihitwa wega muno akauga ni nguguteana ni ngukwira no hindi ria makinyire muci unagira muthuri ucio ngudi we kogo mugaini afatie komenya kina kigayagwo na kina kigayano na kina kigayanagwo na kina. Ona tungicoka a little bit kwi aria tuthiete kuracia aria turaceirio, tungicoka thutha a little bit ni ugukora airetu akwanyu magurirwo kuringana na uria mamu wanyu agurirwo. Wathi kuria George hindi ugathi gutwara na next year ndigathire tutathiete twathi na etiga guthekerera George onawe next tugithi kwa mutumia wa George next year nyambie kuratha niguo okoni araria muno umwire twambie ku save ciake cia guthie ku tugithi next year kwa mutumia wa George gutwara George ndagathi kugura na kuringana na uria mamu wao agurirwo, aguthi kugura mutumia wake kuringana na uria mami wa mutumia wao agurirwo. Ama si hivyo kunendanga? Si ni hivyo? Agutariro kuringana na muhiriga wa kwao uria guthiaga. Hau ni njui hanini tondu ni hoyaga kirira baba itu hanini. Mundu aguragwo kuringana na muhiriga wa kwao. Muhiriga wa gitu tuguranaga ona twambanagia na kina, twambagia na kina. Hei ngo twathire ngina tugitheka tuthiete kurikiriria mami witu tutigetio kiande na ni njui ntuguthii twathi ni twetirio inde imwe ngina ngitheka ngiuria mami witu tondu kina ni njigire ni twetio kari ki kai gwathiaga atia ru andu ni mathekereire tondu twetirio indo hau fani we ni ngakwe story yo muthenya umwe twetirio indo fani rugano ruu runyite ni ngakwira twetirio indo fani ngitheka
na ciari indo igiri ngitheka ngiuria mami to kai ha guthiaga atia akinjira ni uria muhiriga wakwa uguranaga koguo no toguo thini wa ulimwengu wa kiroho niguo ndigwatire kina tuguranaga na ki na kindu kiu nigwirire iganai ritingigura kindu kia ngiri kindu kia ngiri kirendeka ngiri ona wina magana kenda ma 99 ndungigura kindu kiu no nginya wongerere ciringi kinye ngiri niguo wigwatire kindu kiu koguo no nginya utaugo wita mugai na niguo twauga patient no nginya ukorwo na roho wa patience thini waku niguo uhote kugura time tondu arauga atiriri ihinda thini wa Isaiah at appointed time I will make everything stable at appointed time. For me to wait upon the time of God, the season of God, niliwo girererie ta Daudi. Tano Daudi ni ogire ati nego kirereria ndakirereirie ki girete. So alikuwa na spirit ya patience. So without patience you cannot buy the time of God. Koguo kiri ufatie kugaya weta mugai. Oko ni akwereira irathimo ni ucionete kiroto-ini niguo kinyanire ihinda riu niki ufatie kugura patient. Tando wina patient you will wait the time of God. Gutiri kindu kiuru takumera ihinda ritari ria Ngai, takuthie ihinda ritari ria Ngai, unakaukiwangwa ni ukumera uguo ni uguthi ucemanie na gikambuni kirakuriha wega, but miaka ingi iroka ukaina karwimbo karia kainirwo ni mwini ati ugathia gukihuraga ndugu na mahiga ati ukariragira kioro tondu wake woimire ihinda ria Ngai ritari rikinyo. Gutiri kindu kia bata George ta guthie na ihinda ria Ngai. Better you lack everything else but uende na majira ya Mungu. Ukienda na majira ya Mungu ndungihitia ona gakinya. Hakuna season yako itakupita. Atakuwa ki command people to bring it on you. Tadu ihinda-ini riake aga command people magakurehera. Tadu umekubali kwenda na muda wa Mungu, majira ya Mungu. Ko agitura harus tadu niturenda guthi with our own time. Daudi ali muthamaki no amwirire atia, teach me how to numbers my days. Petero akamwira ati ni nguruta wira riu kwi muthenya gutanatuka. Koguo ni athianagia na ihinda ni amenyaga utuku ndi uroka na ndio utuku ugutuka uhana atia. Oria Mugikuyu augire na ndiarikuo ati ni gukaga gitaraire igakora kiraire, ni njugaga uguo ati ni gukaga gitaraire arafu stop. Tiga kuona haha George, tiga kuona umuthi ndirakwirire Ngai anyitaga kiambiriria anyitete kirikiriro. Koguo Ngai agikuona arona the fourth generation ya George. Koguo onawe no nginya ucenjie thinking capacity yaku na muonere waku wa maundu. Tiga kuona irio cio muthi, tiga kuona kwihumba ku muthi, tiga kuona gutwarithia ngari ku muthi, rucio. Na mundu wiciragia rwa rucio, mundu we focus na future, mundu ucio ndaferigi. No mundu utanyeranagia na cio muthi ni failure. Ni aria maugaga thiaga na kiria kia ruruma, hei ngoge ka ruruma wiciretie ni ngari kumbe ni muruthi ithie nawe. Koguo no nginya thiini waku guciarike ugima.
tiga kuona umuthi runi wehithania Joje kabia kujira basi ndwarire ndiraigua wega ngakiuga wingairikana ndungate umihonie nake kumbe ni athire mugithi ni kwaragutha rwimbo taru ni erirwo 3,000 kana 5 ni aguciona avuke muthenya uyu ungi inyonete guoko kwa Ngai yarahonirie in a pile hey go hallelujah ikosa hey go ka box kau nega kahinguka kama undu maria wekaga na gahinguka gagakuriria na niguo twirwo ati ukarira na uririe ndwa kwanyu no kaini ndungenderia ni ingirie nyama wega ona heka klipu kathiaga TikTok-ini ka mundu ngiwitaga Daktari Tom auga tukinipata nikikula nyama na nilikwambia sina pesa ni wewe sina pesa yako lakini niko na pesa yangu niko nayo ya kujitreat lakini ulikuwa unanitisha yako ya kukopa sina todo wake ulifanya mambo ikapaya be open gutiri kitu kisama ta openness the truth huwa inakuset free truth huwa inakuset free ogoka George basi ugojetaga basi he mundu wajetai na njira thie ndimuhurire rwimbo studio-ini na hau ndingiaga 1,000 kana 2,000 ndenda tu uthie hure afu ni ngusha open ngumwira ni sawa kana jinde uria ngwiguithio thiini wako ndimwire hey George hau ndona ugiteretha ai George hau ndugathi kandimwire sawa tenyerai afu uguka ni uguka aguthi na irathimo ona aguthi aguthe na ngoro theru tanu ndanahithania kiundu no ngithie wihithanitie ukuhura uguo ukona ta ndiraumirira studio na ndina menya kuria uthii kai niki wenyita uguo kai urathiete ni athia tene nende muhoyagira ni kwanza ndaingira uguo ni oguhe andu rihoyagira ni inyue citikarurumuke irie cia tene George njigwe waigirira rwimbo rungi iguru wa njigwe kai kwarigo gukai gwathi atia ni ndimuhoyagira citigakinye handu cirurumo ndiciraga cithio kirine na cikire biu citikana rurumuke muthenya ono umwe bwana tukuzwe na indiria ndona mwarurumuko ni wega wa Ngai ni ungenagia na ngagoca Ngai ni undu ucio koguo ni turathi tugithomaga for you in ihida otoria first Peter iratwira and God will exalt you in due time if you humble yourself under his mighty hand. And if you will humble yourself under his mighty hand, he will exalt you. So for you to buy exaltment from the hand of God, it's through humbling yourself under that hand. Nito mothi uyu joe kedo bekige hahoguo kajoi koke kana joi koke gakaruga gagacoka gakaruga kakageria kokinyera gakaremo no hindiria joi gakwenyihia kajire mam nipe niguikurukia guoko gwakwa ngina kana haria kana kau kari kahote kuruta kindu kiria ke guoko-ini gwakwa no gathi na mbere kuruga ha nikarenda gukinyira kakaruga ha noguo ndiratwara thiete gakaraihiriria. So the moment unaendanga na pride kindu kiu githiaga gikuraihiririe unajaribu kurukia mwa pride inaenda lakini the moment you will humble yourself
nie agũikũrũka nginya harĩa ũrĩ agũrehere. Mwathani agocwo. Nĩ mũranyita andũ a Ngai. Ona thĩinĩ wa Psalms 30 verse 1. I will exalt you, Lord, for you rescued me. You refused to let my enemies triumph over me. O Lord my God, I cried to you for help and you restored my strength. Thĩinĩ wa Thaburi 30 nĩ kũrora tũrarora different tũrutwe supermarket-inĩ ya Ngai. Okorwo no njĩtĩkĩrio kuuga ũguo nĩ Roho wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa supermarket-inĩ ya Ngai tũkarora kĩnaĩ kiumaga mbeca cigana. Kĩnaĩ kiumaga mbeca cigana. Nĩ twathoma thĩinĩ wa Petro wa mbere 5 nginya 6. Tuona atĩrĩrĩ atĩ God will exalt you in due time. For you to reach in that due time, nikio ũbatiĩ gũkorwo nakĩo spirit ya humbleness na patience thĩinĩ wako. Tuthomei thĩinĩ wa Psalms kana Thaburi 30 verse 1. Psalms 30 verse 1. Twithini wa supermarket ya Ngai. Okorwo no njĩtĩkĩrio kuo ũguo nĩ Roho wa Ngai. I will exalt you, Lord, for you lifted me out of the depths and did not let my enemies gloat over me. Thĩinĩ wa Thaburi 30 verse 1 ya Gĩkũyũ ikauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũkĩgoca ngũtũgĩrie we Jehova, tondũ nĩ ũngucĩtie na igũrũ ũgakĩaga kũreka thũ ciakwa ingenerere. Jehova Ngai wakwa, ndĩrakũrĩrĩire nawe kũhonia nĩ ũkĩhonetie. Atĩ nĩ kĩrekire ndĩrakũrĩrĩire. Koguo mũndũ wothe ũrĩragĩra Jehova akĩenda kũmũhonokia, akĩenda Jehova amũhonokie, Jehova nĩ amũhonokagia. Atĩa? Tears speak a lot. Maithori nĩ maaragia a lot. Maithori nĩ maaragia. For example, Daudi akauga atĩrĩrĩ, o Daudi ũyũ atĩ ndakaĩire Jehova ndĩ hatĩka-inĩ nake agĩtambũrũkia guoko gwake akĩhonokia. Koguo nĩ ta kana hĩndĩ ĩrĩa twathi bureki nĩ ndeboraga kũrĩraga na nĩ karĩra mũno, ndamenya kararĩra ũguo reke ndĩkoe konge makaimeri tũcoke na nĩguo ndetia bureki. Mwana ũcio okorwo nĩ agũkirĩte ndingĩamuoya ndĩmuokithie. No kĩrĩro gĩake no ũrĩa arĩrire kĩangua ndĩ ta mũciari, ndahonokia mwana ũcio kuma kĩndũ kĩu akwendaga. Nyota ĩyo uma nayo ya kwenda kuonga ndamũhonokia kuma kũrĩ yo. Ndiĩka nĩ mũranyita? Ndamũhonokia kuma kũrĩ yo. The same thing, maithori nĩ maaragia mbere ya Ngai. Unasikia vitu tunamwambianga siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua. Atĩ kĩrĩro kĩu ũrarĩra nĩkĩo gĩgũkua Ngai. O twana tũtũ twarĩra nĩ tũnjĩtaga kuma ofici ngoria, mama Bini nini watoto amefanya hivi amefanya hivi. Kĩrĩro kĩu nĩ kĩnguaga. Ta
Tandå ndä ta må ciä nä ndärenda kå menya mwana å cio ararä ra nä kä kå kä angua no nginya respond koguo tears speak maithori nä maragia å rä raga maithori mä themba å rä kå kä rä ro nä kä o okorwo kä rauma kuma thä iniä not crocodiles tears ti maitho ma crocodile ti maithori ma crocodiles maria ma gwitia maria ma uravu maria ma hypocrisy ni maithori kuma thĩinĩ ũngĩrĩra kuma na thĩinĩ nĩ kuga ta Daudi koguo nĩguo Ngai oke kũkũ rescue nĩ maithori kuma thĩinĩ the true tears erire atĩa Musa hĩndĩ ĩrĩa mumĩrĩire kĩhinga-inĩ nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa ciana cia Israeli kĩrĩro koguo kĩrĩro nĩkĩo kĩarahũraga Ngai harĩa arĩ agoka gũgũtethũra ndamũkaĩire babatũra nĩ ngũthira tondũ ũrĩ mwega ningĩ ũrĩ mũũru ona na nĩ rwĩmbo rũinagwo nĩ atumia arata akwa ndĩmendete mũno atĩ ndamũkaĩire babatũra kũ mũndũ angĩrĩra ũngĩrĩra na kĩgi ũngĩrĩra na ruo ũngĩrĩra ta kĩrĩro kĩrĩa Rakeli arĩrire atĩ nĩ kũigua mũgambo kũrĩa atĩ Rakeli aregete gũkirio akĩrĩrĩra ciana ciake he mũtumia nyendete mũno etagwo Mizpa arĩ thuria yao ya Saũlũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana cianyitirwo cikiũragwo mũtumia ũcio aikaririe ciimba cia ciana ciake nginya ũhoro ũcio ũgĩkinyĩra mũthamaki Daudi atĩ hey nĩũramenya Mizpa nĩaregire gwĩka ke Rispa ti Mizpa Rispa nĩaregire gũkirio nĩaregire kuma harĩa ũtukũ na mũthenya araikaria ciimba cia ciana ciake Daudi agĩthiĩ agĩathana atĩ thiĩi muoye nginya mwĩrĩ wa Saũlũ mũthike wega na Jonathan mũthike wega kĩrĩro nĩ kĩrĩ hinya wakĩo tears kĩrĩro nĩ kĩrĩ hinya wakĩo tiga gũthaka na kĩrĩro atĩri Rakeli nĩaregire gũkirio akĩ-attract meciria atĩ kĩrĩro nĩ kĩraiguĩka mũciĩ wa Rama Rakeli aregete gũkirio akĩrĩrĩra ciana ciake tondũ ũngĩkira Ngai ndangĩũka no ũngĩrĩra ũrĩre na kĩgi niĩ hũndũraga kĩrĩro gĩa kĩgi nĩ kĩarahũraga Ngai harĩa arĩ agoka gũkũhatũra koguo commodity ya kwarahũra Ngai harĩa arĩ okia kushomore nĩ kũrĩra na ma kũrĩra na kĩgi Jeremiah arauga atĩrĩrĩ atĩ kumekuma kũ atumia arĩa moĩ kũrĩra marĩrĩre rũciaro rwitũ nĩ Jeremiah if I'm not wrong nĩ ũkũnjĩra nĩ mũkũndeithia nĩ Jeremiah cigana aroria gũkiuma kũ atumia arĩa moĩ kũrĩra marĩrĩre ciana citũ mũthenya wothe Jeremiah akiuga atĩrĩrĩ the same Jeremiah atĩ narĩ korwo mũtĩ ũyũ wakwa waihũra maĩ
namo maitho matuike githima ndiragio tuko na muthenya ngiririra Jerusalem. Narikoro Bwana tukuzwe. Koguo ukanyita no gatauko imukujira ni cigana hari Jeremia raugati gukurutwo na kwatumia ria moi kurira naki muona ni mukujira ni tukukuru tugithoma. Koguo menyerera kiriro giaku gitigakorwo no kia muthako, ndigakorwo tu uthakaga na maithori uguo. Maithori na kiriro ni kiarahuraga Ngai hari ari. Oko mwana arira ni arahuraga nyina ewe na arauga okorwo muciari uria eciarĩire ciana no aciriganĩrwo no enda angĩtũriganĩrwo. Koguo mũndũ angĩrĩra arĩre na ma ategũthangania ngoro-inĩ yake, wega wa Ngai no mũkinyĩrĩre. Bwana tukuzwe. Tugathi na mbere kurora maandiko ma Ngai tuma thĩinĩ wa Thaburi. Maandiko ma Ngai makauga nĩgũ gũkĩgoca gũtũgĩrie we Jehova tondũ nĩ ũgucĩtie na igũrũ. Atĩ mũndũ ũrĩkĩtie kũgucio na igũrũ kĩrĩekaga atĩ nĩ kũgocagocaga Jehova na akamũtũgĩria. Atĩ nĩ kũrĩra ndarĩrire akĩgucia na igũrũ. Nawe wagucio na igũrũ kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka niu nĩ kũmũgoca. Sijui kama unaelewa, niridhia vile tulikuwa tunasoma kinyume cha kudhia kucheka. So ulikuwa unadhia wakati ulikuwa chini, sasa amekuinua. Wakati amekuinua nawe mugoshe no mũtũgĩrie. Aingĩtwarutwo hatĩka-inĩ na nĩguo ndakwĩrire kĩrĩa gĩtũgũmĩire nĩ roho wa mũkoroko. Agai aingĩ tũhana ũguo mũkoroko, na nĩkĩo twĩkorete tũkĩrĩanĩra na ngũrwe. Nĩ twagaire no twathire misuse tũgĩkora tũkĩrĩanĩra na ngũrwe nĩ ũndũ wa roho wa mũkoroko ũrĩa waingĩrire thĩinĩ witũ. Hingo ũtarĩ wĩra nĩ wagĩire wĩra. Rĩu kĩndĩ kĩrĩa gĩkũimaga toro ũtukũ na mũthenya, Ngai ndeithia, nyone tũte, Ngai ndeithia, horororo, ndũrĩ wa mũgoca tondũ nĩ akũrutire kũndũ ũtarĩ na wĩra. Ndũrĩ wa mũgoca tondũ hingo ũtarĩ na wĩikaro na thaa ici wĩna wĩikaro ndũmũgocaga. Hingo ũtarĩ na nguo cia magarũra merĩ na thaa ici wĩnacio no ndũrĩ wa mũgoca, no ũrenda kũgaya. Ani akũrigwo atĩrĩrĩ, nĩ mũgai ũrĩkũ ũyũ ngayagĩra na ndacokagia ngatho? Na nĩkĩo aheanire ngerekano na andũ arĩa marĩ arwaru mangũ andũ 10. Ũmwe nĩ agĩire na ũguũrio. Rĩu kũgoca Ngai, ũngĩkora mũndũ ũragoca Ngai na agatũgĩria Ngai, akoragwo na spirit ya revelation thĩinĩ wake. Mũndũ ũcio na revelation matikoragwo haraya, mathianagia hand to hand. Nawe thĩinĩ wako nĩ roho rĩkũ wĩ thĩinĩ wako? Andũ magocaga Ngai, matũgagĩria Ngai nĩ revelation. Tondũ mũthuri ũcio warĩ mũrwaru mangũ marĩ 10, atĩ mahonirio mangũ mebara magĩthiĩ, atĩ ũmwe nĩguo erorire akĩona nĩ atheretio. Koguo we in your journey
thini wa process-ini ya utuko na muthenya ni urukirire kiroko hitiri ugukira kiroko wone Ngai nilie ndauma uriri Ngai ni ndakugoca nilie ndauma gwakwa nilie ndauma bedroom ati ndirauga riu kwina bedroom ti hindi ria ndari bedroom ni sitting room yani sitting na bedroom yari tu no step na kitchen ona ne wariaga we bedroom ana ne warugaga ogataburukia guoko gatahia turungi weka meko-ini na we bedroom na ni waingira kitchen ukahetokia ukatahia turungi ukaogeria sitting room ugoka bedroom ukaunywa ati thaici nini Ngai ni ndagutea. It's a revelation. Gutiri mundu ugocaga Ngai, gutiri mundu utugagiria Ngai atari no guurio. Bwana tukuzwe. Na nikio urona uguurio wa Ngai within wa Daudi aramugoca akamwinira ati ni ngugoca Jehova, ni ngumutugiria muno. Kogo spirit ya kumugoca na nikio arauga thini wa Johana, I'm still searching, I'm still looking those who worship me in the truth and in spirit. Spirit of revelation, truth of revelation. Revelation yokagira mundu ukabye kumugoca ageragia gutaura maandiko maya ni mundu uria wambararitio akamwira niwe wambararetie ruhia rwakwa na niwe wambararetie ruhia rwakwa na iguru maguta namo kajitereria mutwe terorera tho kihurujuka ukwakora mundu uragoca Ngai ta wirore ni nyimbo iri kuthikagiriria muno ta wirore onoko ni gospel zinaongeanga kuhusu nini kanua gaku kangitura thiku ciothe no gutetia Jehova. Spirit ya revelation at I'm still searching. Kogo for you to be made one of those who will worship God in truth and spirit, ni the moment you will get a spirit of revelation. Kogo wage spirit ya revelation then waku, automatically you become a worshipper, a true worshipper. So for you to become a true worshipper, it's not about how good the voice it is. It's not about how many songs you have or you know. It's about the revelation you are carrying. Bwana tukuzwe. Rugama ina iguru. Ngai ni twaguteya ni twakwambararia. Ona ni twakunenehia muno makiria. Thengio ni undu ihinda riria watunegereria thiini wa metha-ini ya kiroho. Twathoma kiugo giaku watutaurira kuringana na roho waku mutheru uria enda. Tugira neneha ona barara muno makiria. Thengio ni undu wotu hinya waku no tugiri wako. Wi wakunenehio wakwambarario. Thengio ni undu athuri na atumire tukwenyitanire nao thiini wa kigongona-ini, thiini wa Theophilus TV-ini, thiini wa YouTube channel, thiini wa Facebook channel. Ni ndaguteya na ni ndakwambararia muthamaki mwene hinya wothe. O mundu nioi niki abatairie na kuriwe, o mundu nioi niki arenda kugura kuma kuriwe. Tuteithie tugie na hinya na umiriru wa kumenya ati kindu kina niguo tukione ni tubatie gukorwo na kina thiini witu. Ni twaguteya na ni twakunenehia tugithi kuguteya na njira ya gukuhothera thiini wa namba citu cia thimu ona thiini wa paybill number yitu. Amukira igongona riri rirokuteithia wigitini giaku kionene, girokunenehia wigitini giaku kionene. Ndarigishiria na thakame ya Yesu Kristo arituma nao ma producers akwa
aria tukunyitanire na thiini wa TV ni main studio ona thiini wa kanitha-ini wa Theophilus Church 44 aria magunyitiriire ihinda-ini ria guthathaia matongoretio ni Apostle Ruben na George wake Evangelist George wa Kinanda na David na Jatha na Sister Shiro. Othe ndamaiga moko-ini maku aria makurugamite thiini wa kamera agi ni ndaria kirathimo iguru ria miturire yao aria tukunyitanire na ukigongona-ini ndaria kirathimo iguru riao aria tukunyitanire na Facebook YouTube na TV-ini ndaria kirathimo iguru riao mathamakire tondu wi Ngai manenehie tondu wi Ngai Hakutiri ungi wa kuigananio nawe gutiri ungi wina hinya ta wako twacemania muthenya wa rucio kwambia thaa thita nginya thaa 8 ni tuguguteya tukwambararie na tukunenehie amukira ngumo no gucina riri irogucokerera tuhoya twitikitie thiini wa ritu ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithothe tuge amen amen and amen. Kagoca Ngai na nganenehia Ngai uri tutigitie ndagika 3 cihande thaa 8 Ngai wa mwe murathime na mweke maundu mega na muririkane maida-ini mothe no tugine wothe tutanarikiriria njokie mwaro kwi Evangelist George wa Kinanda niguo matutongorie na ihinda ria guthathaia ndagika icio tutigitie 3 ndagukaire baba ina thina ngigukaira mwathi ukijigwa gutura ngwihokete ngina tene ndagukaire baba ina thina ngigukaira mwathi ukijigwa gutura ngwihokete ngina tene maithori ndanarira Maithori ndanarira
Papa ena thina igukaira mwathi ukijigwa gutura wihokete nginya tene. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we momomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai we momomori, wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television, ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member. Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai na ũtũmi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na makĩria mauguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩrutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ngĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ, kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6, tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene, na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kuma matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona, tondũ nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma.
koguo bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo aũrĩ nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru ciriera-inĩ tondũ tũrathomirie ũhoro wa ciana cia Eli na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3 kĩgongona kĩratwĩra wega atĩ Ngai erire Samueli Ngai gũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake na ciana ciake gwĩka mawaganu Eli akĩrega kũmagiria koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtithũkania na waganu wothe twekire kĩgongona-inĩ kiugo kĩratwĩririe atĩ ciana icio cia Eli ciĩrehereire waganu ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrute kombo-inĩ koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania tondũ ithuĩ tũrenda Jesu tũrenda Ngai tũrenda kĩgongona gĩothingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre Friday yo ya mweri 6 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongoma Rũrũi kwambia thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu Ngai akũrathime ndakũhitha na thakame ya Jesu Kristo gĩũka ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru na ndahoya Ngai agũtongorie na gwĩke maũndũ mega kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya magongona marutĩtwo tũmagithie hinya tondũ Matthew 18:18 ĩratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio ciugo icio ciriera-inĩ tũciharaganie ciothe na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩothe igũ na ũtheru na ũhoro wa ma Ngai akũrathime wĩ mũthuri Ngai akũrathime wĩ mũtumia Ngai akũrathime wĩ mwanake Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩ na kana ga kũirĩtu ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina ndathĩrĩria kĩrathimo Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10 ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo igongona rĩrĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongoma Rũrũi ndarĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru andũ aku magĩũka ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho Ngai akũrathime na gwĩke wega haleluya